Roa kumuhesh tao kama wage thiji kumaega TV kiuria giakwa nguria uhoro wigimainie na mbeu njithi. Mbeu njithi ni mararora uhoro wigimainie na mawira muno no ni mariganagira hakinya ni mithako. Riu thiini wa thirikari ya Jubilee ni twireire uhoro wa iharo tutionire iharo icio. Thiini wa thirikari ya Jubilee ni turonire kindu gitwo FKF igiteanirio. Hihi thiini wa thirikari yaku na Ndagitari William Ruto mbeu njithi mekororwo atia uhoro wigimainie na mithako? Uhoro wa mbeu njithi na andu aria mathakaga mithako ni uhoro wa ma ni mahinyirikiire muno tondu thirikari ni yaingirire kigina gitagwo sports fund. Sports fund ni kigina kiumaga kuri andu aria mekaga lottery and betting na ni mbeca nyingi muno. Mbeca icio ni cioirwo ni thirikari ino itu ino uhoro wayo urakinya muico muthenya wa keri magicietwara ndeto cia kuria Afya House. Mbeca icio igithie kiyo ikigura macini itarutaga wira ikomete Mombatha igitwarwo gwa KEMSA ikiruta mawira ma waganu ma wici wa mbeca. Ndirenda kwira mbeu njithi sports fund mbeca icio ni cianake na iritu aitu na athaki na gutire hindi mbeca icio ikahutio ringi. Mbeca icio ni njiganu kurikia stadium ciothe. Mbeca icio ni njiganu kurugamirira athaki aria mathiaga nja ya bururi magathie matari na gitangiko mena mbeca cia kuigana. Koguo mubango witu ni ati sports fund ikuhuthika wira wa sports. Number 2 ni tugukorwo na ministry ya youth and sports na igutongorio ni mbeu njithi nigetha program iria maguthondeka igakorwo ni cia kurora mbeu njithi tondu mbeu njithi niruo rucio rwitu na tungiaga kumarora wega ruru tutari njau ni ruhukaga. Koguo njire andu a sports matikamake ni mokire matuthure. Sports fund iho stadium icio ni ikurikana mbeca icio na mbeca icio ni njiganu kurugamirira maundu mothe ma sports ginya magwaka sports academies in every county should the 47. Mbeca icio cia gaming na Rotary ni mbeca itagia na mbeca na irutirwo wira wega na igaikario hau ni igwithio wega. Na of course tutingioya uhoro cio wa youth tunengere muthuri ta Mudi Aori ati andu kurugamirira mbeu njithi ona ndangimenya ni wira uriku. Koguo njuge atiri maundu ma mbeu njithi makurugamirwo ni mbeu njithi.